we mũhunjia, ndĩrona ta he maandĩko me haha magũkoniĩ, ndĩrona ta he maandĩko me haha makwĩrongoreirie. Sheria ya kweli ilikuwa kinywani mwake, wala udhalimu haukupatikana midomoni mwake. Alikwenda pamoja nami katika amani na unyoofu, na kuwageuza wengi hata wakaacha uovu. Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Nĩ Ngai arataũkwo kĩũndũ gĩkĩ. Sheria ya kweli ilikuwa kinywani mwake, wala udhalimu haukuonekana midomoni mwake. Alikwenda pamoja nami katika amani na unyoofu, na kuwageuza wengi hata wakaacha uovu. Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Kekutino yajoka ndiyo nĩ kĩnyenda ũkĩra ũtukũ ndo yanjũkĩria themiri zangu imenionyesha tu nikutii Bible, nikutio verse, na kuna verse nyingine ziko mbili. Isaia chapter 61, na nĩthiriga kwaria ũhoro wayo mwaka mũthiru tene gatene hau ũguo. Isaia chapter 61 verse 1, roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu wa habari njema. Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu wa habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Taigua maya mũhunjia, ndungata ya Ngai, ũyũ ũrakwĩrwo ũguo ti mũndũ ũthiaga kanitha, ũyũ ũrakwĩrwo ũguo ti pastor kana mũndũ wothe ũkonainie na ũhoro wa ũngai kanitha-inĩ. Aca, nĩ nyendete kanitha mũno, no niĩ ndigĩthiaga ndĩ kamũndũ kaumire na kũrĩa, kamũndũ kaumire maũndũ-inĩ matagĩrĩire ma gũkũ thĩ ĩno. No ici nĩ ciugo tu cirarũrũka thĩinĩ wakwa, tondũ kĩrĩkanĩro nĩndakĩheirwo. Ngai nĩandathimĩire gũkorwo ndĩ na kĩrĩkanĩro thĩinĩ wakwa, na niĩ nyuma toro nĩ ndaigua tu kĩndũ thamiri cianjĩra vaci ici rĩ, ta maikirie vaci icio mũndũ wa kwĩmenya emenye, tondũ ndiramenya ndiramenya Ngai ararongoreria mũndũ fulani amenye anyite maandĩko macio. He mũndũ ndiramenya Ngai arenda aigue kĩrĩkanĩro kĩu, kana aigue mĩario, kana aigue maandĩko macio. Yakwĩra atĩa? Ati sheria ya kweli ilikuwa kinywani mwake, wala udhalimu haukuonekana midomoni mwake. Alikwenda pamoja nami katika amani na unyoofu, na kuwageuza wengi hata wakaacha uovu. Hau gabere warĩ mwathiki, warĩ na ũngai thĩinĩ waku biũ. Hau gabere nĩwaigua, na nĩwoete mĩhĩtwa ĩyo yaku waugire na kanua gaku. Roho wa Bwana Mungu u juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu wa habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Ndio maandĩko macio. Ya mbere nĩ Isaia chapter 61 verse 1, ya kerĩ nĩ Malachi chapter 2 verse 6-7. Ũnjĩre kana nĩwe ũrongoreria kana nĩwe wagĩrĩire kũrekebisha. Nĩ ndĩramenya ndungata cia Ngai ciĩkuo iria cithiaga na ũma na ũthingu, kanitha cia Ngai ciĩkuo iria citũmĩkagĩra Ngai na ma na ũthingu. No ndiramenya harĩa mwahũkĩire, mwareitĩrĩria maguta mũkĩyenda, rĩu nĩ inyuaya mwatuĩkire a gũcambio nĩ arĩa angĩ, a gũcambio nĩ andũ maugaga atĩ andũ mũbuate maathani. Kaĩ makinya manyu morĩire kũ? Niĩ ndiramenya tũtingĩkiuga nĩ ahunjia othe magũire magerio-inĩ macio. Kaĩ mũtangĩathĩkĩra Ngai o wagwĩtire, o wakũhingũrire, agĩgũkunũra ũmũtungate, na Ngai eho nĩ tondũ waku brother. Okay, ndikwaria maingĩ, no njuge mũraria thayũ, na mũndũ wothe angĩkorwo nĩ anyonaga akaigua akĩgirĩkanĩria, mũndũ wothe aramenya ndanamũhĩtĩria kwa njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, naomba msamaha. Ingĩmwĩhoya kahinda karĩa ndigĩtie mũhũro wa riũa njenda gwathĩkĩra Mwathani. Ona ngorwo ndithiaga kanitha, nĩ nyendete kanitha, nĩ nyendete andũ arĩa mathiaga kanitha na ngoro yakwa yothe, na niĩ ndimenete kanitha, aca, no ndĩna itũmi ciakwa cia kwaga gũthiĩ kanitha. Nĩ tondũ arĩa me mbabainĩ-rĩ, kũrĩa rĩngĩ njĩtagwo gũthiĩ kũmanengere ciugo na ũguo makanitha-inĩ mbabainĩ macio-rĩ, tokorwo kanitha ĩrĩa rĩngĩ ingĩgĩthiĩ nĩ na sheria ciacio, atĩ mũndũ ta niĩ ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩthiĩ kũhunjia rĩngĩ kĩrabu-inĩ,
niko na sababu zangu, lakini si kwa ubaya. Mimi napenda church na mimi ndio taramaji ya kanitha. Wewe ubia kanitha tukanahingiswo kana uhingiswo ni roho ukite wa ukuonia ati kanitha ni biashara. Kanitha ti biashara, ti ciothe. He iria ci biashara ni matitirarega, no ti ciothe. Ũũ nĩ roho ũtũmĩtwo, my sister brother. Ũũ nĩ roho wĩho ũtũmĩtwo. No niĩ ngiuga ũguo rĩ, tũthiĩ ndĩ kamũndũ ka gũkũ mboco-inĩ rĩ, gũkũ interior rĩ, ndingĩiguĩka. No ma nĩ atĩ ti Ngai aratũmĩra andũ acio matuĩke atĩ mokĩte atĩ kũhingũra andũ maitho. Hiyo ni zao hizo. Kuna kitu kama hiyo. Ũũ nĩ roho ũtũmĩtwo wa gũka kũhendereria. Tondũ ũngĩthoma gĩbũgũ kĩa John chapter 10, John chapter 10 verse 10, kwĩrĩkĩrĩria mũici okaga kũiya, nona na gũthũkangia. Thoma ibuku, thoma kĩrĩkanĩro tondũ mwĩragwo atĩ mũbuate maathani. Ũngĩthoma ũhoro wa roho ũyũ, ti atĩ roho ũyũ ndaugĩtwo ibuku-inĩ rĩtheru. Ũngĩthoma ibuku rĩa John chapter, na nĩ njĩrĩga kuuga ũhoro wa quote ĩyo, John chapter 4 verse, First John chapter 4 verse 1. First John chapter 4 verse 1. Ndio ũraigua raugĩte, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea duniani. Katika hili mwamjua roho wa Mungu. Kila roho ikiriyo kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo, ambayo umesikia ya kwamba yaja na sasa imekwisha wako duniani. Ngona ifuku rĩu, First John chapter 4 verse 1, verse 2, verse 3. Nĩũkũigua maandĩko macio. Koguo ũũ nĩ roho ũtũmĩtwo. Kanitha tũtirarega. Ningĩ cicio almost 80% thikũ ici nĩ kanitha ciratũmĩka na njĩra ingĩ citarĩ cia kawaida, citarĩ na Ngai thĩinĩ. Ngai nĩ aciehereire. No Ngai ndagaga matigari make. Ndagaga o ta ũrĩa erire Elijah after manabii mothe kũragwo nĩ Jezebel. Ũngĩhingũra ibuku rĩa First King, nĩ ũkuona ũhoro ũcio verse 18 gũthiĩ ũguo, verse 18, 19 gũthiĩ ũguo. Nĩ ũkora ũhoro wa Jezebel ũrĩa moragire, ũrĩa megũka kũnina ndungata cia Ngai, manabii ya Ngai, hagĩtigara Elijah. No Ngai nĩ acokire kwĩra Elijah ena kĩrĩndĩ kĩnene mũno kĩrĩa gĩ gĩake. Kĩrĩa gĩ gĩake kĩrĩa oĩ nĩ andũ athingu matangĩmanina. Bro, Ngai nĩ Ngai, na Ngai gũtirĩ hĩndĩ angĩtĩkĩra kanitha wake tondũ nĩ augire kanitha ikorwo. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩtĩkĩra kanitha ithire. Sisi ndio tutaisha, kanisa zibaki zikiwa kanisa. Niĩ ndiratetera atĩ kanitha, ndĩrauga iria cithiaga na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Nawe gũtingĩtuĩka tũrĩ ka generation gaka gaitũ atĩ nĩko gĩgũka kũnina kanitha, atĩ kanitha gũtuĩke atĩ nĩ nyũmba cia thũkũ. Hapana, tũtithiaga kanitha, but tunajua kanisa pale imetoka. Ũka gũkũ interior ta rĩu ũrore, wone atumia arĩa ciana ciao ciorĩire Nairobi na kũrĩa kũngĩ, mehocetie kanitha-inĩ. Ta rĩu maembe mathira, tondũ mbura nĩ yakĩregeire igũrũ, maembe mathira bas, othe rĩu macokanagĩrĩra kanitha-inĩ. Kũu nĩkuo ũteithio umaga. No agacoka ũka mabutani, kũrĩa maguta-inĩ, uga atĩ kanitha ngakĩ. Kuja ũka gũkũ interior kũrĩ kũndũ kanitha Ngai etagwo na agetĩka. Ngai nĩ etagwo gũkũ mashinani. Unakubali neema ya God inakubalika huko, anatukubali, akakena na akamenya huku ni nyumba yako. But ni sasa huko matautao huko mnakulana tu wenyewe kwa wenyewe. Kuja mashinani ukute washosho wako huku mehocagia kanitha-inĩ tondũ kũu nĩ kũu ngwatanĩro ciao kanitha kĩna kĩu, kũu nĩkuo monagĩra kĩrĩa gĩ kĩao, makanyitana magetana kuma igũrũ, rĩtana rĩa kuma igũrũ, no akora magĩteithania one two. Niĩ na maingĩ mũrarie thayũ, na nĩndacokera mũndũ wothe angĩkorwo nĩ onaga ũthiũ kana biga ĩno kana kĩga gĩkĩ ndanakũhĩtĩria, makũhoya, I'm sorry, njiguĩra tha no nisamehe. Mũrarie thayũ na Ngai wa muoyo amũgitĩre. Amen.